Kuma mweri wa gatatu kiharo kia Nyahururu kiria kiahuthagirwo ni magana ma ateng'eri na ahuri a mubira wa maguru gatagati ka mathako mangi, kiharo giki ni giatiganirio na muthia thoko ya irio cia migunda tauni-ini ya Nyahururu igithamirio guku niguo kwandura wari wa ahuri biacara na aguri gwika thuguri yao mategukuhaniriria. Kiharo giki kia Nyahururu ni tuturiiniire na ni turaigua tandiete tatwikuci ni ndiraigua uru muno kiharo giki kirekereirio guo tondu riu giekirirwo thoko na nĩ ingĩũria government kĩrĩa county government kana government nene tũririkane tondu mabingwa mothe maumĩte kĩharo gĩkĩ. No kumanagia na hĩndĩ ĩno rĩ, athaki arĩa mahũthagĩra kĩharo gĩkĩ mathire kũ? Icera ritũ tauni-inĩ ĩno nĩ tũcemanĩtie na mũthaki Michael Watoro wa kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa Griffon FC kĩrĩa gĩthakagĩra ligi-inĩ ya FKF Division 2. Arĩ kinyũthi-inĩ gĩake akĩenjana na akarika gũtũtarĩria ũrĩa gwathire agĩkora biacara-inĩ ĩno. Uturo no arituhire muno no tugikiuga tondu uturo yani ucitiwo mwisho wa gutura badaiyo na mawira maya maitu ruta rude kinyuthi enyejaga o muthenya garuta wira gona kiria gona ngaino kiria family. Watoro uria nowe captain wa kirabu giki arauga ati mari na mwihoko munene wa kurikia ligi ino mari na namba njega no makiamukira igutha ria rinene riria riahotomirie mayu maria mari namo thutha wa kianio tuku guka. Twakinyetie game 16 yari nuthu twakinyetie nuthu na tukambiriria atwari namba 5 Gukiri uguo ariona mwihoko ati maundu maya gucenjia na macokererie mathako maya. Tukiuma haha tugacemania na Margaret wa Mahiga uria ni muteng'eri wa mahenya ma half marathon na kilomita 10 na murunawe Esther Macharia uria nake uteng'agĩra ihenya ria marathon, na haha ti kĩharo mari guku ni thuguri ya matunda marahura. Ndeng'eragira guku Nyahururu na ni thiete mabũrũri maingĩ ngathie kundu ta Europe, Germany, alafu ngathie US. Reke njuge hĩndĩ ĩrĩa COVID-19 yaingĩrire Kenya twaigure twanyitwo nĩ kĩeha mũno tondu tani twaturinĩte piũ piũ. Hihi gwathirie atia magĩkora makiũrũria matunda tauni-inĩ ĩno? Rĩu niĩ ngĩona nyambĩrĩrie wĩra wa biacara kwendia marigũ, yani matunda ma mĩthemba yothe. Rĩu tondu ndingĩhota gũikara ũguo ndingĩsurvive tondu mahenya nĩ mambĩte makarũgama. Reke njuge ndonire handũ ha gũkoma tũgĩikara na twĩna mũrata wakwa ngĩmwĩra tũtigũkoma rĩngĩ, reke tumĩre tuone ũrĩa tũngĩka. Na tondu gĩthomo to kĩa mabuku, biacara ĩno na maũndũ marĩa marũmĩrĩire gũtuthũka kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 mariona kaũndũ mathomete. Andũ ta rĩu ũkona gĩa kũrĩa, ũkona ho gĩa kũnyua, ndũngĩthiĩ kũhoya, koguo biacara ĩno ti njũru. Kaũndũ kau nĩ kandutire atĩ nĩ wega mũndũ gũikaraga wĩharĩirie mahinda me mothe, ũgatiga kũtegemea mwena ũmwe, ũgaikaraga ũmenyete atĩ anytime ũndũ no ũke. Kochi wa mahenya Solomon Wachira onake ndatigĩtwo na thutha gũcakaya moritũ marĩa macemanĩtie namo, na oho agatega ihoya kũrĩ thirikari gũteithĩrĩria athaki aya. Ngĩribotera Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.